No hena mũcanii nginya ũmũthĩ ũyũ. Pole sana, tarĩ kĩ kĩu gĩakwĩrire gĩkũhanĩkĩra? Okay, okay, maũndũ tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũcemanagie namo ĩ, na tũtingĩkiuga maũndũ maingĩ rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa matuĩkaga ma kũ happen ĩra mũndũ. No niĩ ndathire ndĩna aim atĩ msanii fulani ũguo nĩ twaria nake, na akĩnjĩra nĩ agwĩka atĩa, nĩ akũndeithĩrĩria. Niĩ ngĩgĩthiĩ nĩ wamenya rĩu ũkĩrĩ ngari-inĩ yene kana handũ hageni ũguo nĩ ũthiaga wĩna wasiwasi. No niĩ ndĩna gĩkeno atĩ tũthiĩte gũcut. Na mũndũ ũcio twathiĩ athiĩ kũnyonithania nake ĩ, no mũndũrũme, ona ũyũ tũratwarana nake ĩ, no mũndũrũme. Koguo niĩ ndiarĩ na wasiwasi na ndiarĩ na maũndũ macio. Tũgĩkinya handũ akĩrũgamia ngari akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ruo, niĩ ndĩrenda gũgũteithia na nĩ ndĩharĩirie gũgũteithia, no hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo ĩ, anyitĩte haha kũgũrũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ na nĩ mũgeni tũtimenyeranĩte ĩ, rĩu kũringana na ũrĩa, nĩ wamenya he mũnyitĩre ũnyitagĩrwo ũkaiguaga ũcio ti ta mũndũrũme arakũnyita, ũkaiguaga tarĩ kũhambatwo ũguo. Mũini arakũhambata na nĩ mũndũrũme tawe? Yeah, nĩ mũndũrũme. Nĩ mũndũ ũinaga nyĩmbo cia kĩgoco. Nĩ mũndũ nginya thaa ici nĩ mũndũ ũĩkaine, nĩ mũndũ nginya thaa ici nĩ ndĩmuonaga. Wanaigua ĩgĩkaya ũgakĩmenya nĩ nũme. Thabarĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ twerekeire nginya mwena wa Gatũndũ nĩgetha tũmenye ũhoro wa njamba ici citũ cia ũini. Mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ wĩtagwo Ruo wa SDA. Nĩkĩ gĩatũmire eĩte rĩtwa rĩu? Nĩ maingĩ agereire thabarĩ-inĩ yake ya ũini na anacemania na aini angĩ arĩa makoragwo makĩmũ introduce thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tũkĩwĩtaga andũ a hũra ũmwe. Ndauga ũguo nĩ mũrakorwo mũkĩmenya nĩ ũhoro wa gayism na lesbianism. Niĩ njĩtagwo Triple M Favored, ndũkehere mĩtambo-inĩ amu Ruo wa SDA nĩ egũkorwo agĩtũkundia ici. Reke tũthiĩ tũcemanie nake twĩ gũkũ guo mwena wa Gatũndũ. Haha ndĩracemania na Ruo akiuma nyũmba-inĩ gwake agĩthiĩ nginya mũgũnda o akĩinaga nyĩmbo ciake. No mĩaka 10 thutha ũngĩamũririe nĩkĩ angĩenda gũgatuĩka, angĩakwĩrire no ende gũtuĩka mũini ngũthi ũkũmenyeka Kenya ng'ima ona ningĩ thĩ yothe. Mũthenya matindaga magĩthekia ũtukũ makanyambĩra mĩtego wamenya nĩ ndamenya menya ndamenyire tene niĩ ndietĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo wamenya nĩ ndamenya menya ndamenyire tene niĩ ndietĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo. Ona Jesu arĩ ho mena Judasi mũthenya matindaga marĩ hamwe. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Gĩkeno TV na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte twĩ gũkũ guo mwena wa Gatũndũ na ndĩrenda Ruo wa SDA akorwo agĩtũkundia thabarĩ yake ya ũini na agĩtwĩraga nĩkĩ eĩtire rĩtwa rĩu. Thengiũ mũno tondũ wa kwaranĩria na ithuĩ. Asante sana. Asante sana. Amba ũgeithie eroreri. Eroreri othe arĩa mũratwĩrorera o handũ hothe mũrĩ, nĩ ndamũgeithia na ndamũnyita ũgeni thĩiniĩ wa tabarĩra ĩno, mĩtaga tabarĩra ya Aini. Aini. Rĩu nĩ tũgwetha rĩtwa no mũnjĩre hau ũguo ha comment section rĩtwa rĩega tũngĩkorwo tũkĩrĩta. By the way ĩtuĩke nĩ tabarĩra fulani ũguo, na nĩ ũndũ mwega nĩgetha nĩ wamenya kwĩna maũndũ marĩa ithuĩ twĩ ta aini tũkoragwo tũkĩgerera, na rĩngĩ andũ nakũu nja no mone rĩngĩ ta hatarĩ ũndũ tũgeragĩra, rĩngĩ ũkaigua mũndũ akwĩra ũregaga kũnyitana na ng'ania nĩkĩ, kana ũkinyĩre ng'ania na no agũteithie na ũcio nĩ athiangĩte na mbere, no rĩngĩ matiũĩ kana wanageria maũndũ macio mothe no ũgekora hatĩka-inĩ. So niĩ njĩtagwo Ruo wa SDA, na gĩtũmi kĩa ndĩĩte Ruo wa SDA ti atĩ niĩ njĩtagwo Ruo actually. Wĩtagwo Ruo? Njĩtagwo Ruo. He karĩtwa kangĩ ngũĩ nako kũrĩa ũguo mtandao. Ĩĩ ĩtagwo Ruo, na rĩu andũ amwe nĩ manjĩtaga man pain na kĩ na wa SDA. SDA nĩ kanitha ũrĩa ngĩthomaga, na niĩ he handũ hakinyire, reke ngĩkwĩre M Flavor, ngĩona niĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩranichomea mũno. Rĩa pain. Ĩĩ nĩ rĩranichomea mũno, ngĩona atĩrĩrĩ, reke njenjie rĩtwa, at least andũ makĩmenye na ũndũ ũngĩ, nĩwona. Ĩĩ rĩu nĩho ndacenjirie rĩtwa ngĩĩta Kĩng'ori. Ĩĩ rĩu nĩ njũĩ nĩrĩo ũnjũĩ narĩo mũno. Ĩĩ niĩ ngũĩ ta Kĩng'ori ũrĩa mũcapĩrĩ. Ĩĩ ule msapĩrĩ. Rĩu nĩgetha ndĩĩte Kĩng'ori ule msapĩrĩ, nĩũĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ damu, na accent yakwa nĩ ĩkĩaragia wega. So na nĩndĩrenda rĩu kũrehe rĩrĩ maũndũ ma gũtũma andũ aingĩ nginya matarĩ agĩkũyũ ĩ, makorwo makĩmenya maũndũ marĩa ndĩrenda kũrehe. Na niĩ ndekĩra gĩthweri gĩakwa haha ũguo nĩ kĩroneka gĩthweri kĩu ti kĩega mũno. Ĩĩ rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, reke ndĩĩte Kĩng'ori ule msapĩrĩ. Rĩu ona mũndũ amaigua nĩ mũcapĩrĩ ĩ, ona ndakĩaria gĩcapĩrĩ makamenya nĩ mũcapĩrĩ. Nĩguo. Ngũgwĩta Ruo ũmũthĩ kana ngũgwĩta Kĩng'ori? Umĩte kũ, ũciarĩirwo kũ, twambe tũmenye ũnini waku wahanaga atĩa? Okay, niĩ nyumĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Gatũndũ, nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo ndereirwo, na nokuo thomeire. Thabarĩ yakwa ĩkoretwo na maũndũ maingĩ matiganĩte. Nĩ njũĩ ingĩgĩtua gũkũhe rũgano rwakwa no rũtuĩke rwa gũkorwo rũgĩ take mathaa maingĩ mũno, but nĩ gũkorwo ngĩkũhe in brief, na nĩgetha nginya mwĩroreri harĩa atuĩke wa gũkorwo akĩmenya maũndũ marĩa rĩngĩ ithuĩ ta tũrĩ aini ũguo ĩ, aya twĩtagwo upcoming, maũndũ marĩa tũtuĩkaga gũkorwo tũkĩgerera. So thĩinĩ wa ũnini wakwa ĩ, nĩ ndendete kũina mũno. Yeah, na arĩa moĩ kanitha wa SDA nĩ kanitha ũkũrĩkanĩte na kwaya mũno. So niĩ ndanjoinire kwaya ndĩ mwanake mũnini mũno, actually ndĩ kĩpii, iria rĩu ciĩragwo ũguo kĩ. So challenges cigĩũka, arabu no ũkĩmenye rĩu ciana rĩngĩ nĩ mũthiaga handũ mũgagĩkinya atĩ nĩ mũkũingĩra kwaya kana kĩ, mũkoneka ta mũtarĩ na mĩgambo mĩega, mũkamba mũkerwo inyuĩ ambai mũthome. Ndanagera nginya challenges ta icio nĩ ũndũ wa anene a kwaya rĩu makiuga atĩ ciana itigũkorwo cikĩamba kũina kwaya, nĩ ciraruta mĩgambo at least ĩrathũkia, tondũ twathiaga nginya macindano na andũ. Rĩu niĩ ngĩgĩũka ngĩambia ndakinya class 4 hau ũguo, tondũ ndanjoinire kwaya ndĩ class 2, ndarĩ class 2. Ndakinya 4 ngĩambia kũigua nĩ ndĩreka ndĩraigua ũhoro ũcio wa gũtunga nyĩmbo wĩ thĩinĩ wakwa. Nĩguo ndatuire itua nĩ ngwambia kwandĩka nyĩmbo. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa kũ record na thimũ na kĩ, tondũ ona ndiakĩrĩ na thimũ, ndarĩ cukuru. Na no ũmake mũno tondũ kwarĩ mũthenya ũrĩa ndarekondire rwĩmbo rwakwa rwa mbere, rĩu tiga gũcitunga, ndacitungaga ndĩ primary school, but after kũrĩkia primary school, mwaka ũcio warũmĩrĩire nĩguo ndarutire rwĩmbo rwakwa rwa mbere, and that was 2009. Wa 2009, hingo ĩyo warĩ class kĩ? Hĩndĩ ĩyo ndarĩkia class 8 the following year. The following year nĩguo rĩu ndacokire ngĩthiĩ ngĩthũkũma thũkũma, ngĩthũkũma thũkũma hanini, ngĩona mbia cia kũruta album. Hĩndĩ ĩyo twarutaga cia album ona gũtiarĩ na single ici, wathiaga ũkarekondi nyĩmbo ta 10 hamwe hamwe. Nĩguo, arabu ũgaciĩkĩra gatĩpu-inĩ. Ũgaciĩkĩra gatĩpu-inĩ, rĩu ũgacoka ũkambia kwendia rĩu, ũgathiĩ ũkendia. Nĩndagĩthire thabarĩ ĩyo no itana record, tondũ nĩwakĩmenya ũgĩka konganĩrĩria mbia cia album ng'ima, angĩkorwo nginya mbia cia single nĩ cikũgiaga, you can imagine ũkĩruta album ng'ima nĩ mbia cigana. Rĩu ngĩ estimate ngĩona atĩ ndĩna 20,000 ĩ, no hote gũkorwo ngĩruta album yakwa. Na nĩho rĩu ndagĩthire ngĩciria atĩrĩrĩ, ngũruta 20,000 kũ, tondũ rĩu niĩ ndakĩrutaga wĩra wa mjengo, wĩra wa mĩako, ndĩrathiĩ ndĩ kanda ya moko, ũraheo maciringi 500, 500 ĩ, nĩ wathiĩ Nairobi, na no ũrĩrĩha nyũmba, na no ũrĩrĩa, na noho ũreta nginya mbia cia kũruta rwĩmbo rĩu. Rĩu ndonire aca reke njethane na wasanii wasanii ũguo ĩ, kwa bahati njega harĩa ndaikaraga ĩ, nĩ nderĩirwo he mũndũ, he msanii ũkoragwo around. Njambe ngũcokie thutha hanini, thaa ici ũguo ũrakorwo ũkĩina ũkĩruta rwĩmbo, aciari aku nĩ maragũ support? Ĩĩ aciari akwa nĩ mani support agi mũno. especially my mom, tondũ back then my mom arĩ choir member na nĩwe watũmire nginya join choir. So nĩ mani support agi mũno, so nginya haha ndaima class 8 ndathiĩ gwetha cibarũa nĩgetha ndute nyĩmbo, no marani support no matirĩ ona ũhoti, tondũ okay niĩ nĩ niĩ first born gwitũ, na ndĩ ta first born ĩ, ũmenye kwĩna ciana ingĩ, niĩ ndarĩkia class 8 ũmenye kwĩna andũ angĩ me thutha nĩ marenda gũthoma, nĩ marenda kũrĩa, so First born makuaga mũrigo wa ciana ici ingĩ ciothe. Ĩĩ ma, no no wega, tondũ kũrĩ macokaga magatũririkana na kũrĩ matatũririkanaga. So niĩ ngĩkorwo na gathabarĩ kau tondũ nĩ wona rĩu mũciari ndingĩmũtegemea mũno, tondũ niĩ nĩ ndĩra understand, ndingĩambia kuga atĩ ndĩrenda mahe nyĩmbo mbia cia kũruta rwĩmbo na kwĩna nginya ciana cirabatara school fees. Niĩ ngĩhang'a, ngĩhang'ia ndĩ ika, na ndathiĩ kũrĩa ũguo Kĩamatawa kana nĩkuo Nairobi, ngĩetha maũndũ mothe ũrĩa ingĩhota kũrekondi rwĩmbo rwakwa, na nĩho ndaiguire kwĩna msanii akoragwo e around, aya me igweta no harĩa itangĩkĩmũgweta tondũ ndigĩũkĩte haha gũkorwo ngĩumbũrania andũ. Ĩĩ ndikĩrĩ to wega ningĩ. Ĩni, niĩ ndĩ haha. No nĩ ũkũnjĩra behind the camera. Ngũkwĩra nũ? We nĩ ngũkwĩra no to ndirĩ haha nĩgetha at least ndĩ haha nĩgetha hote kũ heal. Nĩwona tondũ maũndũ macio rĩngĩ ũikaraga namo wĩ ika, magakũhinyĩrĩria wĩ ika, na andũ matindaga magĩkũ pressure, ndũthiĩ kwĩ msanii fulani, ndũthiĩ kwĩ msanii fulani. By the way ĩno no nyende ngorwo ngĩra tuge he mũndũ ũkoragwo akĩona upcoming artist akona nĩ tarĩ atareka ũrĩa kwagĩrĩire, akauga atĩrĩrĩ, ah ndwethane na msanii fulani nĩ egũgũteithia gwĩka ũũ, like na thaa icio ma ũgeretie ũkaremwo, rĩu ndiũĩ by the way andũ nĩ makwenda meke ũrĩa ma understand ũhoro ũyũ. Nĩ ma tondũ rĩu maũndũ macio nĩmo maita maingĩ tũgeragĩra. Mũndũ ona wothe wanakorwo ena gathabarĩ kau ona agakorwo rĩngĩ nĩ celeb ĩ, ndagaga kaũndũ kau angiuga atĩ anageria gũkinyĩra msanii fulani. Rĩu niĩ nĩ ndagĩthire ngĩkĩmũkora, nĩ nderagwo he handũ okaga ũguo, he handũ gakambĩ mathiaga ũguo. Ndĩraririkana wega na ngĩmũkora handũ arĩ nĩ kũgũrũ acenjagĩrio hau ũguo agĩikara thĩ hau ũguo na marĩa akĩrĩra. Ngĩthiĩ ndĩ humble mũno ngĩmũkora ngĩkĩmwĩra marĩtwa makwa. Niĩ tondũ nĩndakĩmwendete nĩndakĩmuonaga na nyĩmbo ciake nĩnderoragĩra mũno ĩ, ngĩkĩmwĩra rĩtwa rĩakwa na ngĩkĩmwĩra ngĩkĩrĩ mũini na ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndarĩkirie cukuru ĩ, ndutaga wĩra wa cibarũa gũkũ ĩ, wa mĩako ĩ, na niĩ no nyende ũndeithĩrĩrie kũruta nyĩmbo, ndĩna nyĩmbo nyingĩ no nyende ũndeithĩrĩrie ũrĩa ingĩruta nyĩmbo ciakwa. Akĩnjĩra oo wanjĩra wĩtagwo ũ? Ngĩmwĩra njĩtagwo Ruo. Kwanyu nĩ kũ? Ngĩkĩmwĩra gwitũ nĩ Gatũndũ. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruo ĩ, ĩka atĩrĩrĩ, caria ngiri 25 na niĩ icio ingĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka atĩa, ngũgũteithĩrĩria at least ũthiĩ studio ũrekondi nyĩmbo ciaku. Na tondũ nĩ nderwo ũguo ĩ, ngĩkĩmenya Ngai nĩ akĩnyonekanĩra tondũ ona ndioĩ nginya mbia cia studio mũndũ arĩhaga mbia cigana. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ thengiũ. Ndathiĩ nĩguo ndacokire gũthiĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ akĩnjĩra ngiri 25 nĩ ma, na nĩ ndagĩkena ĩ, ngiri 25 ngũruta kũ? Na ngwendaga at least mũndũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, ingĩra studio ĩ, wĩke atĩa, rekondi nyĩmbo ciaku nĩ ngũkũrũgamĩrĩra kana ona caria ngiri ithano ĩ. Ciĩtagwo kũingĩra label fulani maybe ama Sorry? Like rĩrĩ wendaga mũndũ ũgũkũ sign kwa label fulani nĩgetha agũteithĩrĩrie kũruta nyĩmbo kana gwathiaga atĩa? Rĩu ndĩendaga rĩrĩ, nĩwona rĩu nĩ hĩndĩ ndarĩkia cukuru na ndĩna nyĩmbo na nĩ ndĩrahĩahĩa ũguo no nyende gũciruta, rĩu ndonaga atĩrĩrĩ, ona acanii aya ĩ, nĩ andũ rĩngĩ moaine na ma producer, nĩ mũndũ ũngĩ connect na producer at least anjĩre atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ niĩ ndamũtũma ĩ, na ena mbia fulani, we mũrutĩre rwĩmbo nĩ tũkwaria. Rĩu niĩ nĩguo ndathire ngĩyũria ciũria nyingĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ, na tondũ ngiri 25 nĩ nderwo na nĩma nĩ arenda ena ngoro ya kũndeithia biũ ĩ, ngũruta kũ? Nĩguo ndaikarire mweri wa mbere, mweri wa kerĩ, mweri wa gatatũ, ngĩikara mwaka ũcio wothe itarĩ ndaruta rwĩmbo. Ndaikara mwaka ũcio wothe itarĩ ndaruta rwĩmbo ĩ, nĩguo twacemanirie na mũndũ ũngĩ mokĩte kũrekondi kwaya ya kanitha witũ, na niĩ ndiakwĩra ndarĩ wa kwaya, koguo hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire rĩu ndaingatwo kwaya tondũ ndĩ mũnini ĩ, na tondũ ũndũ ũcio warĩ thĩiniĩ wa kwaya ĩ, nĩndacokire ngĩingĩra thĩiniĩ wa kwaya, na hagĩũka andũ angĩ mokaga kũrekondi, na tũgĩthiĩ tũkĩrekondi album itũ ya Mũini ũyũ nĩ egũgũteithĩrĩria? Actually ona ndarĩ mũini, arĩ producer, arĩ na ti producer, arĩ just a pianist, arĩ pianist, rĩu we ũrĩa ekaga ĩ, ahayagwo nĩ andũ, kwaya cikamwĩta, agathiĩ akamahũrĩra nyĩmbo studio, tondũ maita macio maingĩ kwaya ciarekondaga live, mũkahũrĩrwo keyboard live, mũkarekondi live, rĩu nĩ athiaga na kwaya nyingĩ, so nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, no nguonithanie na mũndũ ũmwe ĩ, at least ũgũgũteithĩrĩria kũruta nyĩmbo ciaku. Rĩrĩa twathire tũgĩcemania na producer ĩ, akĩnjĩra we wĩna mbia cigana? Niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nderĩtwo harĩa njethe ngiri 25, ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ mbia irĩkũ ingĩkĩmwĩra at least ciĩ thĩ gũkĩra ngiri 25, ngĩmwĩra niĩ ndĩna ngiri 15. Akĩnjĩra ĩ, gĩthiĩ ũke atĩa, gĩthiĩ ũke na ngiri icio 15. No niĩ thĩiniĩ wa ngoro yakwa nĩ ndakenire mũno, tondũ nĩndonire nĩ ndehererio ngiri 10, ĩĩ na ngĩkena mũno, na ngĩthiĩ ngĩruta album yakwa ya mbere. No nĩ ndacokire kwĩyũria ciũria, ngĩyũria atĩrĩrĩ, mũini ũyũ nĩ mũini Ngiri ici 15 ũkũruta kũ? Ngiri ici 15 ĩ, ndathire ngĩruta, nĩwona o ngĩthiaga gwetha mũndũ ũngĩndeithĩrĩria, nĩ twaremanwo na mũcani ũcio, nĩ ndathiĩ rĩu kivyangu, ngĩikara mwaka mũgima itarĩ ndarekondi, no no ndĩragĩcokanĩrĩria, ndĩragĩcokanĩrĩria, ngĩthiĩ kũrekondi ndarĩ na ngiri icio 6, tũkĩaria nake ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngwamba gũka na ngiri 6 ĩ, icio ingĩ ĩ, nĩ ngũrĩha kahora, akĩnjĩra thiĩ ũke ũrekondi na ũtũtigĩre rwĩmbo, rwĩmbo rwaku tũkarũ release wakĩrĩkia balance. Nĩ ndakiugire no sawa, ngĩona ona handũ ha mbia ici nduĩke wa gũkorwo ngĩcihũthĩra ĩ, ngĩthiĩ nacio studio, ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere, ndarekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere ĩ, rwarĩ rwa mũtũrĩre, rĩu nyĩmbo hakuhĩ ciothe ciarĩ cia mũtũrĩre, mũtũrĩre wakwa, mũtũrĩre wakwa na ũrĩa ũngĩhota kwĩiguithania na Ngai. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũinĩra, thaa ici ũguo nĩ warekondi rwĩmbo, nĩ weigua ũkĩina, how is the feeling? Ndaiguire ngenete mũno, although it was a challenge cause yarĩ mũthenya wakwa wa mbere gũthiĩ studio, so nĩ twagianire na producer mũno, tondũ rĩngĩ ona nĩwona rĩrĩa tension, nĩ ndagĩire na tension mũno tondũ ndaingĩra studio rita rĩa mbere, ndaiguire tarĩ kĩmaĩ kĩaihũra nda, ngĩigua kĩũndũ kĩngĩ, na rĩu atĩ ndĩraiga atĩ rĩu kwanja ndeciragia rĩu ndaruta rwĩmbo rũu rũgũthiĩ all over, ũkambia kũ imagine rwĩmbo rũrũ rũgũthiĩ kũiguo nĩ andũ aingĩ, rĩu kĩũndũ kĩu gĩa tension gĩkĩingĩra, ũgakora nginya nĩ ndĩrahĩtia mũno, ndatua kũina ĩ, ndĩra concentrate ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ndagĩciragia, ũgakora nĩ ndahĩtia rwĩmbo na ngacokera. Nĩ twarutire wĩra mũnene tondũ wa nyĩmbo icio twarekondire na thikũ 3, thikũ ya mbere yarĩ gũthiĩ gũgĩthondeka beat icio, tondũ nĩ nyĩmbo nyingĩ, ũcio nĩ mũthenya mũgima, tũgĩcoka tũgĩthiĩ thikũ 2 kũrekondi nyĩmbo icio. Haha nĩ warekonderwo nyĩmbo, ũgĩcoka ũgĩthiĩ atĩa? Rĩu ndarĩkia album yakwa ya mbere kũrekondi, nĩ ndathire, ndĩna ũndũ ũcio rĩu atĩ rĩu nĩ ndĩrenda kuoneka mbica-inĩ rĩu no njoe video, nĩho ndathire ngĩrwo atĩrĩ bado kwĩna msanii ũngĩ ũikaraga gũkũ ĩ, na no agũteithĩrĩrie gwĩka atĩa, kũruta mbica, ngĩthiĩ gwake, ndathiĩ gwake ĩ, arĩ upstairs, na by the way ũcio nĩ ngũmũgweta nĩ andeithirie mũno, etagwo Mũigai wa Njoroge. Mũigai wa Njoroge. Etagwo Mũigai wa Njoroge, rĩngĩ we no age kũndirikana, no niĩ ndĩmũririkanaga wega mũno, na nginya kũrĩa aikaraga. Ngĩgĩthiĩ kũrĩ we, arĩ upstairs, agĩcoka ngĩrwo ndĩmweterere hau ũguo, ngĩmweterera akĩnjĩra thĩna waku nĩ kĩ, ngĩkĩmũtarĩria ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũrekondi nyĩmbo, nĩ ndekondete nyĩmbo ĩ, no ndirĩ na ũhoti, na by the way ndatwarĩtwo nĩ my mum nginya gwake, ngĩkĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũhoti wa kĩ, wa kuoya mbica, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we wĩna mbia cigana, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ũguo mũndũ eraga mũndũ na itherũ, ngĩmwĩra ndĩna ngiri 5, akĩnjĩra wĩna ngiri 5, ĩĩ, akĩnjĩra nĩ ũgoka mũthenya fulani ũke na ngiri icio 5. Kũu kũngĩ nĩ ngagũteithĩrĩria. Na by the way nĩ thengiũ mũno Muigai wa Njoroge tondũ volume ĩyo yakwa ya mbere nĩ ndarutire mbica na nĩ ndĩmĩonaga ngona ũrĩa watuĩkire wa kũndeithĩrĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaimire kũu twarĩ na my mom, tũkiuma kũu agĩtũhe fare. Wow. Ona rĩmwe ona rĩrĩa tũrauga gũthiĩte gũthiĩte gũtiagĩte andũ mangĩnyitĩrĩra mũndũ thĩinĩ wa industry. Yeah. Ũcio nĩwe mũndũ wakwa ũrĩa ndirikanaga nginya ũmũthĩ ũyũ atuĩkire wa gũkorwo akĩndeithĩrĩria. So twĩna my mom tũkiuma kũu na agĩtũhe fare. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire gũtwara mbia tondũ nĩ anjĩrĩte thiĩ ũkarehe mbia ĩ, ngĩigua ndĩna ũndũ ũcio wa kũmwĩhoka mũno, ngĩmũtwarĩra ngiri icio 5, nowe ndokire, atũmire mũtumia wake, nĩwe wokire tũgĩbangana nake, akĩhe nginya namba ya thimũ ya mũndũ ũrĩa ndakinya kũu, gwĩtagwo Simba Center. Simba Center, ndakinya Simba Center mũndũ ũrĩa ngũhũrĩra thimũ na nĩ magũkorwo marĩtie nake. Na no Muigai wa Njoroge he maũndũ atoĩ, tondũ ndakinya kũu nĩ ndaingumanirio mũno, ona video yakwa yaumire ĩ quality ĩ thĩ mũno, tondũ mũndũ ũrĩa atuĩkire wa kũhe wĩra nĩgetha ani shoot tiwe warĩkirie na wĩra ũcio, acokire akĩhe mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio ĩ twaikarire one year atarĩ anengera wĩra wakwa. A whole year. A whole year. Ndũraga ona mbia nyingĩ nĩ iria ndatuĩkire wa gũkorwo, mbia nyingĩ nĩ iria ndatuĩkire wa gũkorwo ngĩcite na fare na kĩ, na gũthiĩ kũu akanjĩra kĩ kĩ, no eventually nĩ atuĩkire wa gũkorwo akĩnengera wĩra wakwa, no warĩ quality ya thĩ mũno, ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndaikia ona rwĩmbo rũmwe YouTube kwaria ũhoro wa ma. Album ĩyo ndĩmĩroragĩra o nyũmba na ĩgathira. Ĩ CD-inĩ kana? Ĩ CD-inĩ but sijaiangalia kwa as in kuiweka kwa YouTube, ndirĩ ndakorwo na guts icio tondũ rwĩmbo rũu rwarĩ rũru mũno, rwaumĩte ũru mũno. No nĩ njokagĩria Muigai wa Njoroge tondũ nĩ arutire wĩra wake na akĩni connect na akĩhoka mũndũ ũcio ehokire. No niĩ Thutha ũcio ndũgũcoka ũmũkinyĩre ũmwĩre hĩ rwĩmbo nĩ rũraumire na rũraumire rũhana na rũhana? Ndiacokire kũmũkinyĩra tondũ ona ndaigĩte ona mami nĩ abangĩte nĩ tũgũthiĩ kũmũcokeria ngatho, nĩ ũkĩũĩ atumia kĩ kĩ, na akauga nĩ egũcaria kondo tũthiĩ at least tũmũcokerie ngatho. No unfortunately nĩ acokire agĩthama kũu kũu aikaraga agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu kũrĩa rĩu mũndũ ũtoĩ nĩ kũ, nĩwona? Na rĩu namba yake ĩ, wathiĩ ũkahũra rĩngĩ ĩkaga atĩa, ĩkaga gwĩka atĩ, tondũ niĩ ona ndahete namba yake, mũtumia wake nĩwe wahete namba yake, nĩwona? So rĩu ndirĩ na ũndũ ingĩamũkinyĩrire direct, na mũtumia wake nĩwona rĩngĩ wahũraga ndĩroywo, rĩu ĩgĩkinya hau ũguo ta kwa bams. No rĩu gwa kahinda gaka no nyende kuoya kanya gaka rĩ rita rĩakwa rĩa mbere kumĩra na kũmũcokeria ngatho o harĩa hothe arĩ, Muigai wa Njoroge nĩ watuĩkire wa gũkorwo ũkĩndeithia mũno. Mwanake ũrĩa mokire na mamu wao kũrĩa mwena wa Mwĩhoko na ũgĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩmũteithia kũruta nyĩmbo ciake nĩ niĩ ũyũ. Rĩngĩ no ũkorwo ndũĩ tondũ wanakorwo ũgĩcemania na andũ Mũnini. Ĩĩ, na nĩ njũĩ wanateithia andũ aingĩ mũno tondũ ngoro ĩyo ĩ, nĩ kuonania ti niĩ ndarĩ wa mbere, koguo anateithia andũ aingĩ na koguo ndĩmũcokerie ngatho. So ndacokire kũmenya maũndũ marĩa matuĩkire a gũkorwo magĩbuatĩrĩra, no maita maingĩ nĩ ndamũkoraga kũrĩa Simba Center ngakĩmwĩra rĩu ndoka kũrora kĩ, wĩra wakwa, tũkĩambĩrĩria ũguo, no rĩu rĩrĩa twathire ũguo nginya tondũ nake nĩ acokire, nĩ aigĩte obici kũrĩa Simba Center agĩthama, thaa iria athamire kũrĩa ĩ, agĩcoka agĩũka agĩthama gũkũ Simba Center. Rĩu ona thaa ici ndũngĩmũkora Simba Center, nĩ athamire thaa ici no hinya mũno ũmuone handũ. So gũgĩthiĩ ũguo gwathire, album yakwa ĩkĩhana ũguo, ngĩigua rĩu ta ndakua ngoro, na nĩho ndacokire gũkorwo ngĩenda gũkorwo ngĩruta mbica njega, na ngiuga niĩ ndĩrenda kũruta mbica njega nĩgetha nduĩke wa gũkorwo ngĩmĩikia YouTube. He maũndũ matuĩkire gũkorwo makĩngora na nĩkĩo maita maingĩ njiguaga ngoro yakwa ĩinamĩte kuona atĩ mũndũ nĩ egũkwĩra atĩ ndũrĩ na msanii fulani na ũcio nĩ egũgũteithia, ũcio e ngoro njega. Niĩ reke ngwĩre ndanageria maũndũ maingĩ mũno na maũndũ macio mothe ndanagera, no hena msanii nginya ũmũthĩ ũyũ. Pole sana, tarĩ kĩ kĩu gĩaku gĩgĩkũhanĩkĩra? Okay, okay, maũndũ tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũcemanagie namo ĩ, na tũtingĩkiuga maũndũ maingĩ rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa matuĩkaga ma kũhapenera mũndũ, no niĩ ndathire ndĩna aim atĩ msanii fulani ũguo nĩ twaria nake na akĩnjĩra nĩ egwĩka atĩa, nĩ Rĩu ekũndeithĩrĩria. nĩ haha ũguo harĩa ũrenda kũruta rwĩmbo na mbica njega? Kwarĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Audio hĩndĩ ĩyo nĩ 2010, nĩ 2010, 2010 nĩguo, 2010 kwanza ĩgĩthira hau ũguo twerekeire 2011, tondũ ndĩraririkana kĩarĩ kĩtiribũ-inĩ kwarĩ na heho ũguo hau mweri-inĩ wa ĩnana hau ũguo. Yeah. So rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndacokire ngĩcemania na mũcani ũngĩ, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga o akĩina, ngakiuga angĩkorwo ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũgĩtwaragĩra andũ nĩgetha matuĩke a gũkorwo makĩhonoka ĩ, ngaigua nyinamĩte ngoro mũno, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atuĩkire wa gũkorwo akĩngerereria. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire nĩ tũgũcemania nake akĩnjĩra ndĩmũkore mũkawa fulani, na ngĩthiĩ akĩngũrĩra nginya ranji na akĩngũrĩra nginya soda. Agĩcoka akĩnjĩra mũthenya fulani thiĩ woka handũ hana tũbangane ũrĩa ũkũruta rwĩmbo rũu rwaku mbica wega, nĩgetha naniĩ thiĩ ndĩharĩirie na producer ũrĩa wa kuoya video na maũndũ ta macio. Niĩ ngĩinũka ngenete mũno na ngĩona no mũndũ mwega nginya nĩ angũrĩra ranji na angũrĩra nginya soda. No mũthenya ũrĩa twacemanirie harĩa atuĩkire wa gũkorwo akĩnjĩra tũcemanie nake ĩ, arĩ na ngari. Akĩnjĩra ĩ ndũkaigue wĩna wasiwasi ĩ, we ingĩra ngari ĩ, twĩke atĩa, tũthiĩ. Athiĩ ĩ, akĩnjĩra hena indo arĩ oe nĩgetha twĩke atĩa, nĩgetha tũthiĩ rĩu anyonithanie na arĩa marĩ ma shoot rwĩmbo. Tũgĩgĩthiĩ nao, tũgĩgĩthiĩ ngĩingĩra ngari tũgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twathire ĩ, akĩingĩra handũ supermarket -inĩ, akĩnjĩra njeterere hau ngari-inĩ. Nĩguo aingĩrire supermarket -inĩ agĩũka na soda igĩrĩ, agĩũka na snacks. Rĩu akĩnjĩra we kĩrĩa wĩigue wĩ free na ndũgatuĩke wa gũkorwo ũkĩmakio nĩ ũndũ ona ũmwe. Haya niĩ ngĩgĩthiĩ nĩ wamenya rĩu ũkĩrĩ ngari-inĩ yene kana handũ hageni ũguo nĩ ũthiaga wĩna wasiwasi. No niĩ ndĩna gĩkeno atĩ tũthiĩte gũcuti na mũndũ ũcio twathiĩ athiĩ kũnyonithania nake ĩ, no mũndũrũme, ona ũyũ tũratwarana nake ĩ, no mũndũrũme. Koguo niĩ ndiarĩ na wasiwasi na ndiarĩ na maũndũ macio. Rĩu nĩguo atuĩkire akĩhũrĩra ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ, wĩkũ na twĩ hakuhĩ gũkinya? Rĩu arĩmwĩrire atĩrĩrĩ, ĩhĩ niĩ ona ndĩ site, nĩwona ĩ site ĩyo itaramenya nĩ ĩrĩkũ. Rĩu ũguo twathire ĩ. Ngũrie atĩrĩrĩ, kahinda gaka gothe he kĩndũ ũrecirĩria kana kũrathiĩ atĩa, arabu he mbia ũkũmũhete kana no willingly augĩte nĩ egũgũteithia? Rĩu kwanja hau ĩ, reke ngwĩre niĩ ndakenete mũno tondũ niĩ hatirĩ ona mbia anjĩtagia. Arĩ willing kũndeithia niĩ hakwa ngĩciria. Na koguo ĩ, ona twĩ ngari-inĩ ĩ, ndieciragia he ũndũ mũũru ũngĩũka kũ happen tondũ niĩ ona meciria macio niĩ ndirĩ ndacemania na maũndũ ta macio. Koguo nĩ maũndũ ona itarĩ ndaigua atĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ ta macio, no harĩa niĩ Wona nĩ mĩaka ya tene. Ĩĩ nĩ mĩaka ya tene. Nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu ĩ, tũgĩkinya handũ akĩrũgamia ngari akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ruo niĩ ndĩrenda gũgũteithia na nĩ ndĩharĩirie gũgũteithia, no hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo ĩ, anyitĩte haha kũgũrũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ na nĩ mũgeni tũtimenyeranĩte ĩ, rĩu kũringana na ũrĩa, nĩ wamenya he mũnyitĩre ũnyitagĩrwo ũkaiguaga ũcio ti ta mũndũrũme arakũnyita, ũkaiguaga tarĩ kũhambatwo ũguo. Mũini arakũhambata na nĩ mũndũrũme tawe? Yeah, nĩ mũndũrũme. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndĩharĩirie gũgũteithia, no rĩu before ngũteithĩtie ĩ, kwĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Na by the way, ndĩrenda gũgũteithia gwakwa ndigĩrĩre nĩ wamenyeka biũ, kũrĩ atĩ wathiĩ warũgama handũ kila mũndũ nĩ arakũmenya. Na nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno gĩakwa. No akĩnjĩra tũtanakinya hau ũguo ĩ, he ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Ngĩigua ngĩgĩeterera akĩnjĩra ũrĩa arenda kũnjĩra. Tarĩ maũndũ marĩkũ macio makorirwo makĩhanĩka? Niĩ mũini ũcio ĩ, anjĩrire niĩ nĩ akenio mũno nĩ niĩ na nĩ anyenda. Niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, niĩ ngĩamba gwĩciria atĩrĩrĩ, tokorwo nĩ wamenya he mũndũ ũthiaga ũguo oneka handũ akendeka, ũgathiĩ handũ ũkendeka. Ngĩrigwo tokorwo nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ kwendeka ndĩrakĩendeka. Hĩndĩ ĩyo aranyita o kũgũrũ ũguo, Akanjĩra atĩrĩ, no tiga ndũkagĩe na wasiwasi we thiĩ endelea na kĩ na kũnyua soda yaku. Hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aranjĩra atĩ nĩ ndakwenda ĩ, nĩ atĩa aramaanisha? Nĩkĩ magwĩkĩire? Arabu ngũrie rĩrĩ onokorwo tũtigũkorwo tũkĩmũgweta rĩtwa tondũ tũtirĩ haha gũthũkĩria mũndũ rĩtwa, nĩ ainaga nyĩmbo irĩkũ? Is it gospel or secular? Nĩ mũndũ ũinaga nyĩmbo cia kĩgoco. Mũndũ nginya thaa ici nĩ mũndũ ũĩkaine, nĩ mũndũ nginya thaa ici nĩ ndĩmuonaga. Yaani nĩ mũndũ ndĩmuonaga ũguo nginya nyĩmbo ciake ũguo ndaigua handũ ikĩhũrwo ngĩhetũka ngaigua kĩũndũ kĩu ndambia gũkĩririkana. Rĩu nĩguo acokire akĩnjũria kana we ndũnyendete, kana we ũraigua atĩa nyĩmbo ciakwa ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo ngwĩciria nĩ ũnyendete. Ngĩmwĩra ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ĩ, hĩndĩ ĩyo aranjĩra o ũguo nginya aranjũria ciũria icio ĩ, anyitĩte o gũkũ ũguo, arageria gwĩka atĩ, rĩu nginya handũ harĩa, handũ harĩa rĩu ndacokire rĩu kuona mũndũ ũyũ ena maũndũ make ĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa acokire nginya kũhambata njĩra kĩrĩa, njĩra ciakwa cia thiri. Hau nĩho ndonire biũ, nĩho ndonire mũndũ ũyũ ena maũndũ make. Akĩnjĩra wetĩkĩra ũrĩa ngũkwĩra, niĩ ndĩ ready gũgũteithia, na niĩ nginya nĩ ngũkũhe nginya mbia cigũtũma ũ sustain ona mweri mũgima ũtagũthiĩ handũ. Na ngũrĩhĩre video na ndũme nginya ngũmaketĩre ũmenyekane, tondũ nĩ wamenya akĩrĩ mũini, koguo ona muonekanĩte nake handũ ĩ, onawe nĩ ũraiguĩka biũ onawe wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Ona gũtinda ũkĩra mamu wanyu ĩ ndĩna mũcani fulani. Mamu wanyu, nĩ wĩrĩte mamu wanyu? Kwaria ũhoro wa ma, ndeto ici ndaciarĩria haha, niĩ ndirĩ ndera mũndũ ũngĩ, ndirĩ ndagĩa na courage. Niĩ ona nyĩmbo ciake ndĩciguaga, ngaigua ngoro yakwa yainama mũno. Na niĩ ndingĩenda personally kũmũingĩrĩra kana gũthiĩ kũmũthũkĩria. Niĩ ona tondũ tũraria haha, niĩ nĩ ndĩitũrũre, no ndingĩmũgweta rĩtwa, no nĩ ndĩmũĩ. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Ũkwĩruta atĩa hau? Na mũini ũyũ ũngĩ ũkũhũrĩirwo thimũ werwo e site ĩ, mwakoranire nake? Ũcio ndarĩ mũini, maragia atĩ rĩu na producer ũrĩa arĩ athiĩ andutĩre rwĩmbo rwakwa video, nĩgetha at least atuonithanie nake, anjĩre atĩ ũyũ nĩwe mũgeka atĩa, mũgathiĩ gũ shoot rwĩmbo rwake. So niĩ ona ndiamenyire ũrĩa marĩtie mbere, tondũ rĩu nĩwona rĩu acokire kũmũhũrĩra thimũ, wĩkũ ta twĩ hakuhĩ gũkinya, akĩnjĩra ĩhĩ, akĩmwĩra yaani twĩ site, nĩwona. Tũgĩthiĩ rĩu harĩa athire kuoya soda na snacks, hau nĩho acokire gũka kũnjĩra maũndũ macio. Na ndirikanaga rĩu rĩrĩa ndonire ndambirie gũ connect maũndũ macio anjĩraga atĩ makũnyenda na atĩ anga kana niĩ nĩ ndĩmwendete, nĩ harĩa hakinyĩrĩire handũ ambia kũhuana ta arahahama. Ngĩkĩmũria nĩkĩ ũreka? Niĩ rĩu ngĩambia rĩu nĩwona kĩũndũ kĩrĩa gĩũkaga thĩinĩ wa ngoro yaku maũndũ marĩa ũtarĩ wecirĩria no magũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Akĩnjĩra aca, gaka no kaũndũ kanini ndũkamake, ũyũ nĩ ũndũ ũhapenagĩra, ndũkamake nginya nĩ aya othe wonaga makĩina gũkũ, maya nĩ maũndũ makoragwo mekuo, koguo ĩ ndũkaigue, nĩ ndĩramenya wĩna guoya, no tiga gwĩtigĩra, ti ũndũ mũnene, nĩ kaũndũ kanini mũno, we ĩtĩkĩra ĩ, na no rumu tũkuoya harĩa. Rumu mũroya rumu na wĩna mũndũrũme mwenzako? Ũndũ itangĩeciririe no ũkorwo ũkĩ happen ũguo. Ngĩambia ngĩmũria atĩrĩrĩ how rumu ya kĩ ya gwĩka atĩa? Akĩnjĩra ndikwĩrire nĩ ngwendire. Na already nĩ yondete nginya rĩu. Marĩ hamwe no tukũ agĩthiĩ kũmũkunyanĩra, acokire kwambwo mũtharaba-inĩ. Wamenya nĩ ndamenya menya, ndamenyire tene niĩ ndĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo. Wamenya nĩ ndamenya menya, ndamenyire tene niĩ ndĩtĩkĩra gũthinĩkanio ndĩ muoyo.